Thegio mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gagucokeria ngatho ni tondu wa guthina mbere kunyitanira na ithui thiini wa tabarire no ya gukenga nie ngetwo Makumbi Pilot na muthenya wa muthi tondu gukwirite hau kabere ni gukwirite atiri akinya ithaa ria keri ni tugukorwo twina mugeni thiini wa studio na riu ni arikitie gukinya thiini wa studio nigetha tukorwo tukimumenya tukorwo tukiaraniria nake tukorwo tukimenya we no na oimite ku ekaga atia na tumenye wini wake wambiriirie ha kana wini wake wokire atia tondu gwiraga ati o hindi kana o muthenya guku wa Gikuyu TV ni kurehagira ageni matiganite nigetha magakuhe rugano rwao tondu o mundu ni ari rugano rwake na o mundu ni ari kiambiriria giake wona andu marathimitwo ndugeciragia ati mundu ucio aciarirwe na mbia kana aciarirwo kundu kwina mbia ni ari mathina agereire motara gukwirite ni ati thahabu iria njega igeragio na mwaki na muthenya wa muthi twina mundu ugwitwo Chris Wainaina ni egutwira Chris Wainaina no na egutwira kuraimite na ni egutuhe karugano gake ni njui ndangiaga karugano no mbere ndaya nguririkanie toria gukwirite ati turugamiriro ni Together as One Micro Investment akombithania ya mbeca mega tuguku bururi-ini na ni gukwirite makoragwo kuria barabara-ini itagwo Mfangano Street kuu ni Nairobi town na ni nyumba itagwo Information House ikuhaniririe na nyumba itagwo Afya Center kana ikang'ethanira na duka itagwo Ukora Supermarket ya haria bus station na ungithie ko Information House gorofa ya gatatu rumu namba 307 ni gukora Together as One na no makoro magiguteithia uhoro-ini ukonie wonjoria na ningi agikorwo kuraihu na Nairobi no uhure namba yao ya thimu na niyo 0722 inyanya 2998 Together as One magakwira together we can na nie itekoria maregu riu ni ngwenda kunyita mugeni wakwa ugeni guku thiini wa studio cia Gikuyu TV nigetha akorwo agitugeithia na kwambiriria hau tukiigwa rugano rwake mundu gwetwa Chris. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno ni undu wa kuni welcome guku wa Gikuyu TV. Thank you. Na ni ndakena muno ni undu wa gugwita na ugoka na ndwite weto kawaida to nginya wite mundu noke ona kwi mugeni thiini wa Bibilia kwi muthuri umwe warugeire wetiri ageni na agithondeka iruga inene muno akihuthira mbeca nyingi muno eciritie ati mbeca ciake no itume andu moke no agicoka agikora ati iruga riake gutire mundu wokire na ni ekurugite riu acokire gutumana na kou thie imwete cukura iria ciina kou andu aria marorura na kou nigetha moke marie koguo gugwita na gwitikira gukari no njuge ati ni guoko kwa Ngai na wi karibu muno. Asante. Na riu mbere ndaya no nyende urore kamera yaku nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV na kwambiria hau tukimunyite ogeni thiini wa tabarira ya gukenga. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia muno guku gwa Gikuyu TV ni njukire nigetha tuonane nawe twaranirie nigetha umenye haria nyumite na uini wakwa hari ukinyite nigetha tukirathimwo turathimaniriyo hamwe twi nawe. Karibu sana tukaume hau ni tondu maundu ni maingi maria tugukwira na ni njui no tugukirathimwo. Thank you. Asante. Chris. Thank you muno na no wambiriria na ikinya riega muno na wambiriria o ta mundu umenyerete maundu maya kana mundu ukoragwo tungata-ini ndikwa ukiamba kuga no tugithianga uguo na mbere tugukumenya ni tondu kuri andu aingi njitaga haha makamba magetigira kamera kana magetigira matawa maya maitu no riu ni woneka wi mundu compost na uria wambiriria ni ikinya riega muno. Nyambe njurie atiriri ni tondu he mundu wa kuona ringi ona tari kuhingicithania arahingicithania no koni ari akuona handu na ndari aretikia biu kana niwe hihi tungiuga Chris Wainaina no. Well, Chris Wainaina juge wa mbere ni muthuri wina mutumia umwe na kana kamwe na thiaga kanitha wa PCA Ruiru Trinity Thika Road Church. Koguo mundu uri wanyona kou ni ni thakaga keyboard kou. Koguo ndugakorora nganja ati ni nie umuthi ndi guku. Kanitha cio wa PCA Ruiru PCEA Thika Road Trinity Church. We haria Ruiru bypass ukiingira to guthie rwai ndo mita 800 kuma bara hau niho tukoragwo na nikuo tugi fellowshipaga kanitha-ini thakaga keyboard na ndigikoragwo thiini wa gikundi ya praise and worship na maundu mangi ku kanitha-ini
Wewe ndona wena arata ingĩ biũ angĩkorwo kwanza ũtungataga kanitha-inĩ. Wena arata ingĩ na nĩ njũĩ nĩ makwĩroreire. Na ndareke twambĩrĩria harĩa kĩhumo. Chris Wainaina atanatuĩka wa gũtungata kanitha-rĩ, hihi aciarĩirwo kũ na aimire kũ kana ũnini-inĩ wake akũrĩire kũ? Well, ũnini-inĩ wakwa njiarĩirwo na ngarererwo Kiambu. Kiambu itũra-inĩ rĩtagwo Ikino. Ngemwa gĩcagi-inĩ Ngemwa. Na ngagĩthomera kũu thĩinĩ wa thukuru ĩtagwo Ngemwa Primary. O ta ũrĩa ihĩ cia hĩndĩ ĩyo ciathiaga thukuru itarĩ iratũ. Tũgakĩroka tene tũgagĩtaha maĩ tũgathambia irathi. Gũgĩkũra gwitũ nĩ kũu Ngemwa. Na ngagĩciarĩrwo kũu ngarererwo kũu ngĩtubĩraga rũĩ ta ihĩ icio ingĩ. Ngĩgĩkũra o ta ũrĩa arĩa angĩ makũraga. Na thukuru yakĩrĩ nene no yarĩ hakuhĩ mũno na mũciĩ, to ngengere nĩ ngĩakĩhũrirwo njigue ndĩ mũciĩ ngĩteng'ere. Koguo ithuanga nĩ ithuĩ twaceragĩrwo nĩ thukuru mũno. Ndonaga andũ arĩa hakuhĩ na thukuru nĩo maracererwo mũno. Tondũ araiga no haha. Na rĩu ngĩcoka kanitha twagĩthiaga o hau ũnyitanĩte na thukuru wa PCA Ngemwa. Koguo ithuĩ niĩ gũkũrĩra gwakwa wana-inĩ wakwa nĩ Ngemwa. No ndakũrakũra kidogo rĩ nĩ twathamire Ngemwa tũgĩũka Kiambu Town. Kiambu Town? Kiambu Town. Handũ hetagwo Kangoya. Kangoya nĩ mũrĩmo wa Kiambu Town. Rĩu ngagĩũka kũu ngakũrĩra kũu ningĩ ngĩthiaga kanitha wa PCA Kangoya. Na thukuru ndathiaga o Ngemwa o ngiumaga. Koguo ndiacenjirie thukuru. Ũkoima Kangoya ũgathiĩ Ngemwa. Na ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ no wagweta kiugo kĩu na ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ ũranjĩra nĩ arereirwo kũu kana nĩaimĩte kũu. Kangoya rĩ kwĩ ndikwĩragwo he mũgambo ndaiguaga na andũ atĩ mũthĩni wa Kangoya kĩũndũ kĩu kĩaimĩte kũ? Well, Kangoya nĩ ndaikara na ndaikara ngĩũragia ciũria ro icio. Tondũ warora ndĩrona thĩna ũcio mũnene nĩ ũrĩa ũngĩkiuga atĩ thĩna mũkĩru. No ngũgĩciria hihi no status yaku tondũ yakĩrĩ othe kidogo gũkĩringithania na matũra marĩa mangĩ. Na ndingĩhota kũheana atĩ ũira mũiganu wa thĩna wa Kangoya. Na ngwĩciria no ũrĩa hihi ũhoro ũgĩũka ũgĩkĩranagĩrio from generation ya generation inĩ. No ndingĩhota kuga atĩ thĩna wakuo mũno. No yo status yakuo ndĩakĩrĩ igũrũ ta kũrĩa kũngĩ. Tondũ rĩu ona ndauma Ngemwa gũtirĩ atĩ ũtiganu mũnene ndonire kuma Ngemwa gũka Kiambu Kangoya. Na ndaigua na karũgano na ndaigua kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkuona haha no ecirie we gũtubĩra gwaku ũtubĩrĩte swimming pool-inĩ, no rĩu watwĩra atĩ ũnini-inĩ waku wambĩrĩirie gũthambĩra rũĩ. Na ndakĩigua rĩu kau nĩ karũgano kega mũno tondũ kũrĩ ciana ireragĩrwo gũkũ maiguaga atĩ nĩ gũtubĩragwo rũĩ makamaka mũno makarigwo atĩ mũndũ angĩthambĩra atĩa rũĩ na ndatorwo nĩ maĩ. No rĩu we nĩ watwĩra nĩ ũthambĩrĩte rũĩ. No nyende twambe tũcoke kũrĩa Ngemwa. Nĩ waciarwo wĩ kamwana kanini nĩ gũkũra ũrakũra. Kĩheo gĩkĩ kĩa ũini nĩkĩo gĩa kũhingũrĩra mũrango wa Gĩkũyũ TV. Hihi nĩ kĩarĩ thĩinĩ waku hĩndĩ ĩyo kana kĩrokire kũmenyeka wĩ mũgima? Well, arĩa manjũĩ kuma ndĩ mũnini nĩ moĩ atĩ kĩheo kĩa ũini ndarĩ onakĩo. Tondũ hĩndĩ ĩyo thukuru ciakoragwo mũgakora nĩ mũrathoma mwĩ ciana nyingĩ mũno. Thukuru cia private anga citiarĩ nyingĩ. Rĩu wakoraga public school twĩna thukuru nyingĩ mũno. Na twĩ ciana nyingĩ sorry. Ciana ta ngiri ĩmwe ngiri igĩrĩ. Ona nĩ ngũririkana tũgĩthoma twarĩ ciana nyingĩ mũno. Ciana nyingĩ mũno. Na rĩu rĩrĩa nĩ gwakinya hĩndĩ ya parade gwagĩtwo mwana ũmwe ainithie. Rĩu niĩ ciana ici cietagwo cinithie. Ciana ici ingĩ thukuru. Koguo kĩheo gĩakwa kĩanjĩtio harĩa ndĩrĩ o mũnini. Kuma ona ndĩ Sunday school harĩ hĩndĩ kwĩragwo no wĩna karwĩmbo. Rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa maumĩraga mena karwĩmbo. No korwo ngũina chorus ĩmwe ngakĩina chorus ĩyo ĩmwe.
ndathie thukuru ni ndageragia muno kurani nyimbo to ndathikagiriria tumeme hindi yo na ngakĩigua nyimbo ndacinyitaga narua riu ndakeinaga ciarĩ angĩ kĩna ngagĩtongoria koguo kĩheo gĩakwa kĩnjuge kĩanjĩtie harĩa ndĩrĩ mũnini riu no harĩa gĩtarĩ na nurturing njege yo nene tondu wa ureri wa matuko macio ureri wa matuko macio mundu angĩorirwo akĩina weragwo ni urathokia mathaa kana wiguo ni uthire handu hena rwimbo ni ukurigwo aciari ni mekurigwo muno tigire kurima wathie kuina atia no reke njuge kĩheo no gĩikara gĩgĩcinaga mũndũ tondu ni ona ingĩathire handu kuina njoke hũrwo rũcio no ngathie rakĩragwo nĩ mũgĩthire kũndũ mũtekũhetwo rũtha kana nĩ mũthire crusade nene kũrehetwo kwanyu gĩcagi watiga arĩa angĩ makĩruta wĩra mũciĩ rĩu no nginya ũrĩũrio wĩra ũyũ ũtigire nĩkĩ na kũũrio kwa hĩndĩ ĩyo nĩ gĩboko no na rũcio no gathi ugu ni kĩheo gĩikara gĩkĩnjinaga ndĩrĩ o mũnini nginya rĩu gĩgĩkinya handũ rĩu ha gũkĩmenya atĩ rĩu no ndĩgĩtuĩre niĩ mwenyewe na kĩrĩa ndanyita kĩega ũndũ ũrĩa warĩ mwega mũno nĩ atĩ nĩ ũgũtwĩte mũciari waku nĩ akwonirie gũthiĩ kanitha ũrĩ o mũnini koguo we nyĩmbo cia mwena ũyũ ũngĩ itiakũgucagia mũno nyĩmbo iria ciakũgucagia mũno nĩ nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Well, njuge ndĩ mũnini rĩ nyĩmbo ici ndathikagĩrĩria mũno nĩ ici cia kũgoca Mwathani kũrĩ andũ mainaga mũno hĩndĩ ĩyo metagwo Eli John rĩu acio nĩ ndamathikagĩrĩria mũno akina Joan Jojeri andũ acio nĩ maina nĩ moka ona twĩ crusade tũrĩ anini kuo nĩ ndendete nyĩmbo ciao mũno no nĩ ndakoraga nyĩmbo ici ingĩ cia mũthuri wĩtagwo Kamaru ikĩngeria nĩ tũrũgano ũraigua nĩ karũgano karũgano na hĩndĩ ĩyo twamakaga mũno ũkaigua karũgano kau nĩ ta kama rĩu ũkaigua rũmbo rũnginya no waiguĩra mũndũ ũcio tha mũno rĩu twakĩrũgagĩrĩra ũguo nĩ ndathikagĩrĩrio ciothe no ici ndaiguaga mũno ikĩnjaka mũno nĩ nyĩmbo cia kanitha nĩ ũndũ wa gũkĩrererwo kũu kanitha-inĩ no ngagĩkũra ndĩkĩrĩ o kana kega ga Sunday school ona tũremi tũrĩa twakoragwo natuo no tũremi tũrĩa twa ciana cia Sunday school ukiuga icio cia kanitha nĩcio mũno thengio mũno mwĩroreri gũkũ nĩ Wagĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nayo tabarĩra nĩ ya gũkenga ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ tũgeneirwo nĩ mũini ũgwĩtwo Chris Wainaina nĩ atwĩra aimĩte kũrĩa mwena wa Kiambu na nĩkuo akũrĩire na no akĩigua rũgano rwake kaũndũ karĩa kangĩenia mũno nĩ atĩ we gũtubĩra amenyeire gũtubĩra rũĩ koguo rũgano rwake no rũnene na nĩrakĩona ningĩ nĩ aroneka tarĩ mũndũ mũtongoria handũ niĩ ndirenda kuga no nĩ egũtwĩra kana nĩ kwao agaĩte mwĩrĩ ũyũ enaguo kana nĩ atĩa kana no kĩũndũ gĩa kĩmũciĩ niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot tũkwamba gũikĩria hanini tu tũkwĩrorera rwĩmbo rũmwe wake no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho koguo ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ rũgano rwake no rũraihu na nĩ njũĩ nĩ rũgũgũteithia we wĩmenaga na we wĩhũthagia ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ gũkũ nĩ Wagĩkũyũ TV. Rwakũgoca mũhonokia kumanie ndahonoka nĩndagĩire rwĩmbo rwerũ ndĩna rwĩmbo ngoro-inĩ yakwa rwakũgoca mũhonokia kumanie ndahonoka nĩndagĩire rwĩmbo rwerũ Papa, negotiaga retware aku. Umadahonoka nie, dahonoka nie, negotiaga retware aku. Nadigatiga, dahonoka. Papa, negotiaga retware aku. Gotora gomashaga, dahonoka. Papa, negotiaga retware aku. Borero, roheaga. Dayo gekeno na hinya nagahota
gutorania rugendo-inĩ rwa matu-inĩ rwĩmbo rwerũ rũheaga thayũ gĩkeno na hinya na ngahota gutorania rugendo-inĩ rwa matu-inĩ ndahonoka papa nĩngũcaga rĩtwa rĩaku kuma ndahonoka niĩ ndahonoka niĩ nĩngũcaga rĩtwa rĩaku na ndigatiga ndahonoka papa nĩngũcaga rĩtwa rĩaku gũtũũra ngũgũcaga ndahonoka papa nĩngũcaga rĩtwa rĩaku muciĩ ũcio wa matu-inĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa hĩndĩ ĩrĩa rũgakira rwĩmbo rũrũ nĩ ngarũina muciĩ ũcio wa matu-inĩ rũrĩmĩ rũrũ rwakwa hĩndĩ ĩrĩa rũgakira Hallelujah, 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 oh, hallelujah, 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 oh, hallelujah, hallelujah, Thegio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwacokereria ringi mitambo-ini twikireka-ini ria keri thiini wa ithaa ria keri ria tabarira gukenga kenga na muthenya wa mothe thiini wa studio citu tugeneirwo ni Chris Wainaina muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na no atungataga kanitha-ini wa kuria PCA mwena wa Ruiru na ni gututariirie hau kabere kanitha ucio atungataga na ni njui rugano rwake ni rugutuma onawe ugia na kirigiriro na ugia na mwihoko no menya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tekuria mari gutondu muthenya wa muthi ni muthenya wake wa gwitamburukia nenda kumuhe kanya gaka nigetha o haria tugutigeire ninge twambiririe ho na tuthie na mbere mundu gwitwo Chris. Yes. O hau tugutigite riu wi kangoya na ndagikuria kiuria wanjira onawe wakurire ukiuragia kiuria kiu na reke tucoke o hau tugutigeire nigetha tumenye riu Chris Wainaina hihi warikia kurererwo kangoya ri warikia guthomithio ni aciari aku ri hihi haria wakinyirie githomo giaku ri weciririe atia kana ni atia wekire kana wathire ku? Well tu kuma kangoya ri ni ndacokire ringi ngemwa ngemwa no wacoka iri ndacoka ngemwa na tatambo twire atiriri niki kiratuma ume ngemwa uthie kangoya ucoke ningi ngemwa? Well kiria kiratuma nyume uguo ngemwa ri ni kuria ndarereirwo kuria ndaikaraga na shosho na my grandfather no kangoya ni mami waikaraga kuo kuugwa he hindi yakinyire ya kujoin muciari my mother na ngigeikara nake kuo then ndareragwo ni mami wika single mother uria andu makiugaga riu ugikinya hindi ya guthie high school na
ndakinya hindi ya guthie high school ngigetherwo thukuru o hau hakuhe thukuru ciendetetwo ndingĩahotire guthie nĩ ũndũ wa mbeca ti kuga ati githomo ndĩingĩragia actually thukuru itu anga ndarĩ namba 3 ndarĩ namba 3 arĩa mahe kigerio kĩarĩkia gwĩkwo gĩa KCS gĩa KCPE no nĩ ũndũ wa mbeca ndingĩahotire kũjoin thukuru ciendetetwo kuguo ndagĩetheirwo thukuru ĩkĩrĩ o hau hakuhĩ ta gwĩkino William Ngiro ngĩkĩjoin na nĩ ũndũ harĩ o gathabarĩ ga gũthiĩ ũguo magũrũ ngĩcoka ningĩ gwa cũcũ harĩa ndĩrĩkĩhota ningĩ gũgĩthiĩ thukuru kuguo nĩ ndathomire gaikino ngĩthoma ngĩrĩkia high school na ndarĩkia high school no ndakĩhĩtũkire o wega ngĩkiuma no rĩu ningĩ mbeca cia gũthiĩ college ciakĩrĩo nacio na gathĩna gũkĩoneka nĩ ndaiyũrĩtie wĩra ũyũ wanyu wa ũmemerekia na ngetwo thukuru kadhaa icio ciothe ndaiyũrĩtie no gũgĩkĩaga ũndũ wa kũhotithia gũthiĩ kũu na rĩu ngĩmenya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ rĩu kũgĩethera ũboco ndikĩoneka ndĩhota gũthoma kana nĩ atĩa ngĩkiuma ningĩ kũu ngĩthiĩ Naivasha ndathiĩ kwa National Youth Service ti kũthomera National Youth Service nĩ kwarĩ na mĩako kũu rĩu gũgĩaka barracks ngĩkĩanjia wĩra wa mĩako ngĩhũra mĩako biũ na rĩu ũrathiĩ wĩ mũndũ wa moko kana nĩ ũtuĩkire bundi kana nĩ ũthomeire aca ndithomeire rĩu nĩ ũthiĩ wethe bundi ũtuĩke mũndũ wake wa moko ũkĩmũkorogere koroga na mũthanga agĩkwĩraga oha jointi rĩu wĩra wake nĩ mũritũ wa moko tondũ wĩra wa moko mũndũ wa moko nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa mũnene agĩkoroga na ũgakora nĩ ũrarĩhwo mbeca nini gũkĩra bundi mbeca icio nini rĩu ngĩkĩruta wĩra kũu mwaka na nuthu ndaikaraga kwa my aunt ĩyo na nĩ tũikarire nake wega tondũ ndaumire anjĩrĩte kaũndũ kangĩtũma tũhĩtanie kana njigue ngoro nĩ igua kaũndũ na niĩ no ndagĩikarire ta mwanake mwega kuguo nĩ tũikarire wega mwaka na nuthu ngĩkiuma kũu wĩra wathira ngĩcoka ningĩ ngemwa harĩa soci yakwa rĩu nakuo kũu ngemwa ngĩkĩruta tũmawĩra haha na harĩa naigua he handũ harenjwo kĩoro ngateng'era naigua handũ hena njengo no nĩ ndakoretwo nyanjĩtie kũmenya rĩu gũthaka keyboard na rĩu keyboard ĩyo nĩyo yakĩhingũrĩire mĩrango rĩmwe ngĩũka gũcera Ruiru PCA ya Ruiru town ndoka gũcera ngĩkora harĩa ha keyboard hatirĩ mũndũ hena keyboard njega mũno no hatirĩ mũndũ no ndirona mũndũ niĩ na wĩto wakwa ngĩra atĩrĩrĩ reke thiĩ hoĩ ona ndĩ mũgenie ndĩgĩteithĩrĩrie kanitha ngĩgĩthiĩ ngĩanjia gũgĩthaka keyboard na twarĩkia kũinũka mayanti nake wathomaga kũu Ruiru ndokire gũikara nake ndokĩte gũcerera makĩhũrĩrwo thimũ mahũrĩrwo thimũ makĩmwana kĩũrĩa ũrarĩ haha rĩ tũiguire nĩ wanyu rĩ nĩkĩ ekaga rĩu agĩkĩrwo ĩhĩ arĩ o gũkũ mũciĩ agĩetha nĩ atĩa egwĩka mũtikĩmwĩre oke tũmũhe wĩra rĩu niĩ ngĩgĩtwo ngĩkĩheo wĩra wa gũthaka keyboard kũu Ruiru rĩu kũu nĩkuo ndakĩhingũrĩirwo mĩrango ndĩrĩ o kũu ngĩoywo nĩ andũ angĩ o wa PCA wĩra wa kwanjia Monday to Friday wa lunch hours ya PCA yakoragwo Nairobi Abbey Comfort Hotel rĩu ũguo nĩ ndanyitanagĩria ngagĩthiĩ ngagĩthaka kũrĩa Monday to Friday na kuo kũrĩa kanitha ngakorwo nĩ ndĩrathaka Saturday in the afternoon na Sunday rĩu muziki wake anjĩrie hau ũcio rĩu wahingũrĩire mĩrango rĩu gĩkĩanjia gũgĩthaka music ngĩkora nĩ ndĩrathaka keyboard o hau nyandĩkĩtwo rĩ noho ndaranĩra keyboard wega koguo ndandĩkirwo itoĩ wega biũ rĩu mũndũ ũngĩmenya ndiũĩ nĩ arĩa moĩ gũthaka keyboard nĩo mangĩamenyire ndirĩ ndĩraithĩrania no ndagĩithĩranirie wega rĩu ndĩkĩrĩ hau na ngĩkĩanjia rĩu ona keyboard ĩrĩa ndarĩ nayo Ruiru yarĩ keyboard ũngĩhota gũprogram tũmaũndũ kuo nda programaga tũrwĩmbo tũkaina kũu kanitha na youth
kugo ngikianjia hau riu music kuma hindi yo ngoretwo ngithakaga music kanitha partly as a tawira mwandike ni kanitha na kuma hindi yo ndikiri ndatigana na muziki na tata njira tiriri no hindi no woka riu wambia guthaka keyboard na wambia ati Monday to Friday ni urathaka town na Saturday na Sunday ni urathaka kuria mwena wa Ruiru uta kuga riu ciebaro irio retagirwo cia kwenja cioro na ki icio ni watigana nacio icio tu uradirora cio tondu riu okorwo ni ta wira riu uyu wa Monday to Friday well ndakiurutaga mathaa manini to ni lunch hours no nginya ingiakorirwo hau haria turakira kiria lunch hour thaa thita nigetha ndigiseti instrument ciothe na no ni ndirigia tondu riu riria andu mariuma ri no ni ndiri ohora uguo ni yatikaga ukindu mathaa ta matatu uguo ta mana ma muthenya ukona ndingiahotire kuruta wira ungi naguo Sunday ndikire full time kanitha Saturday no nginya ingithie ni undu wa practice kuguo mawira macio mangi tubarwa twa kwenja cioro twa mujengo riu twathireire hau no ni ndonaga time ya guthie kirathi tondu riu ni ndanjia kuona income kuguo ni ndonaga tubesha twa guthie kirathi kulane proficiency ya computers ngikithoma ndikiri hau na ngikiona riu tubesha ni twanjia riu ta kuingira tungoto rio tunini riu ngianjia kugia hope ati ni guthi college na hau nake muciari agikorwo nake ni arathimirwo ni ono tubesha tungikionganiriria twi hamwe ndikihota guthie college na tanjira tiriri mahinda ma oreka maundu ma mothe ri hindira uma gutuhega rugano rwaku wi munini wi kuria gicagi ke mwana wi kuria kundu gugwitwo Kangoya ari hindi yo ni uraina nyimbo na ni wathie kana kanitha-ini ukaina nyimbo no ni nyimbo ciene hihi hindi ino wi kuria PCA Ruiru na urathie guthaka keyboard town ri hihi nyimbo ciaku ni ikwambiia guka kana hihi ni ihinda ririko wambiia gutunga nyimbo ciaku well rwimbo rwa mbere nyambe njuge ruria ndatungite rwa mbere na ndarutungire ngicoka ngiruriganirwo niguikara ndarutungite ndi kirathi gia gatano standard 5 na ngiruina rimwe Sunday school no rugicoka rukiriganira ni guikara riu itegukirwina riu nda join PCA hau niho riu nyimbo cianjirie guka na ningi ndi Naivasha kuria ngurutaga wira wa miako tondu kuu riu no kuona no ndagikurire wega na keyboard tondu riu twarikia wira wa miako handu twathiaga kanitha na riu twakiri andu maigana ona maragithaka keyboard na ni twahoyaga muno riu Ngai ndi atuhoyaga vision njeru na nyimbo ku nyimbo nyingi ndanjirie kwandika ndi Naivasha gicoka ngioka ngithie na mbere ndi guku na ngiandika we nyimbo itekumenya ni kuri irandu aro kwandika na ndandika gifungo kimwe na chorus wakinya hau andika gifungo kimwe na chorus rwakinyia hau riu thutha-ini ni guicoka gugicitwarithia na mbere na no nyende gukuria atiri tutanathie break tondu twina ndeke imwe nigetha tuthie break ta njira atiriri ni hariu hakinyire ukigua riu ni nguthie studio well ndambire gutwarwo studio ni muthuri umwe de background voices ekumu back na uko thutha riu ria ndakikinyire studio ngiona this is possible ni undu ungihotekeka riu gikianjia gugietha tungotore twina another my cousin nyimbo cia mbere twa recordire na my cousin that was 2006 niguo rwimbo rwakwa rwa mbere kurekodi tugithie tukirecord River Road hindi yo nikuo kuoekaine muno kuguo riakwa ria mbere kuigua no thie studio ni hindi yo ya mwaka ucio wa 2006 na riu riria twaiguire no tuhote ni twakihotete gugietha mbeca cia mujengo tugithie ndicio cia gitutwarire studio tugikirecord rwimbo rwa mbere na my cousin kuma hau my cousin agituika pastor na ngigithie na mbere na music thank you muno mwiroreri guko ni Gwaiko TV murori wa Mugikuyu
tabarira nayo ni ya gukenga tabarira ri kuheage mwihoko na kirigiriro na igakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi no korwo uthomete ona gothomaga ukarikia form 4 gakinya university no guo tikuga ati wona wira wake kwenja kioro ati ndukarute mundu gwitwo Chris ndacaguraga wira ni uria woneka aigua kwina wa mujengo agathie gukoroga aigua kwina wa kwenja kioro agathie aigua ni wa kurima agathie no muthenya wa umuthi ndenjaga cioro na ndarimaga ni tondu Ngai ni amucenjeirie muturire ona we Ngai no agucenjerie muturire ndukanacagure wira ruta wira uria woneka na ndukana makio ni haria umite ni tondu kiamberia gia kuona kigiko gikinini muthia-ini mandiko maraiga ati we ni guthegea ugathegea tukamba guikiria hanini no tugucokereria nigetha tuthie na mbere na rugano rwa mundu gwitwo Chris Wainaina guku wa Eko TV mururi wa Mugikuyu nie njitagwo Makombe Pilot.
Thank you mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Nitwacokereria ringi mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu ugwitwo Chris Wainaina na riu twikerekane ria gatatu thini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga na tuthite na mbere wega na ngagikenio ni rugano rwake tondu ni rurateithia andu aingi ni rurahe mundu kirigiriro na ndireciria kuri ona tumaundu tungiekaga we ona ko ndari aratwira no ni egutwira tondu eguko studio nigetha akorwo agitamburukia muthenya wa umuthi na ndirenda gucoka kuri we nigetha athie na mbere gututariria riu uhoro wa wini wake ni twaigua haria ambiye kuina ni 2006 na mainire na cousin yake rwimbo rwa mbere na ni egugitwira kumia hau na nginya muthenya wa umuthi ni ha wini umukinyitie mundu gutwo Chris kuma 2006 niguo waiga ati niguo mwa recordire na your cousin mukirekondi rwimbo rwa mbere hihi ri niwe ahurire keyboard kana mwakihurirwo ku studio tondu hindi ni ukiwe kuhura keyboard? Well, ndenjwe kuhura keyboard hindi no no ndiahotete gukorwo menyete go program wega koguo twathire studio tugiprogramirwo na tukiinira thiini wa ugiprogramu koguo tinie ndathakire keyboard na no nitwakire na mundu mwega wagitotire kuturutithia wira ucio. Tareke ngori atiriri kuma hindi yo 2006 ginya muthenya wa umuthi ri hihi ni wagicokire ugitunga rwimbo rungi? Nyambe njuge ni ndatungire nyimbo ingi no ndiahotire gucina immediately ni tondu kahinda kau no go ndira struggle na guthie college na ni ndajoinire college 2007 iria ndathomire up to 2009 Garissa. Riu ni wathire Garissa? Wathire Garissa. Ukurabo mago muthenya ungi nikuo ndathomire no hindi ndiari university yari teachers college kuo ndangithomera ngituika mwarimu na riu hindi ndira struggle ndiahotire ku record no ni ndatungire nyimbo ingi na ngigiciandika na ngigieterera nginya riria mwathani akahotithia gugici record na thutha ucio 2011 ni ndauma college riu 2009 ndaingira wira immediately 2009 ngai ni ahotithirie ngiona wira immediately ndauma college wa warimu githomithia 2009 10 11 12 riu by 2012 ni ndakiriru na source of income ihotithia kuingira wira-ini wa music na ngikingira studio mwaka-ini ucio wa 2012 ngikirekondi nyimbo 10 na rumwe waiga ukureheria icio ciothe utanaina miake ndarekondire nyingi na ngiikara 2012 na riu ndarikia gucirekondi audio na 2014 ngianjia ku shoot imwe video riu kuguo so far ndoire nyimbo icio riu ndonire nicio ndiraigua ngoro ngienda ndutire video icio ingiga ndicige kando riria nacio no ndiciruta cia album ingi na tareke njorie ngirora album ino yaku rwimbo rwa mbere uraiga wi munene rwimbo ruru rwokire atia na niki gitumite hoine rwimbo ta ruru kana niki gitumite uruhe title ino? Wi munene ngirutunga ndaikarite handu bench-ini wira-ini na ndeciragia maundu maria Ngai angereirie na tondu ndandikwo wira oro uguo wa warimu ndarutire wira tamu wengi ngituika deputy head riu ni ndecuranagia maundu macio tondu na watuika deputy head kala allowance nona ni kaingaingi ha na o thukuru ndathi ngakora ndiraheo kiria leadership kuguo ni ndecuranagia maundu maria Ngai angereirie na mawiko make uria me manene ngiciria riu uhoro cio wa wi munene ugiuka na ngikigia na chorus chorus ndio yokire mbere Ngai wi munene na ukire munene na ndari na gita ndakuwa gita yakwa wira-ini uguo ni umenyire nginya kuhura gita? Ndio uri na gita ni menyire kuthaka ndirathaka gita na keyboard riu gikianjia gugithaka rwimbo ru hau chorus
no ifungo da record ile studio ndathi ku record muthenya na ndathire ku record ifungo ciokeire studio koguo undu uria waingiraga muno ni ati Ngai ni munene na ndageria kuonganiriria ciugo ici ngona ni maundu maingi muno ngaremwo ni gutunga ifungo tondu ndarigagwo ni ati anguga na ni ati angutiga ku producer wakwa no wandeithirie ni ati anguga na ni ati angutiga no koguo rwimbo ru ruraria warorire o uria maundu maria mothe Ngai agwikire ukiona Ngai ni munene ndonire Ngai ni munene na riu nie ngikiuga ona ungithikiriria rwimbo ru undu uria njikirite emphasis muno ni ati Ngai ni munene kuguo na maundu maria mangihutitie ni manini muno uria ndiraiga muno ni ati wi munene munene aha tatire hena rwimbo ru ngiri uretwo gitumi niruo wikirite rwimbo rwa keri gitumi atira ni gitumi kiriko giki uraria horo wakio well gitumi giki ndiraria gitumi uhoro wa gitumi kia Jesu oke tondu ringi ni ndakiraga ngeyuria kia giatumire Jesu oke akue coke athie uguo na tumwage tukianjia kuheo ngano ciake na ndikire hau ngigiciria grace ya Ngai riri wa Ngai uria tuhumbaga ucio niguo watumite muno Ngai Jesu oke na agikiuga gitumi kia Jesu oke nio kia tuhumbe riri nigetha tutuike andu a gwitikirika ona andu a kumenya mehia maitu na gwitheria tukonana nake matuine tondu korwo ndokire tutingire na riri uyo tutingire naguo na tutingire na gitumi ya kuina nyimbo ici tuinaga koguo uhoro ucio ngiciria uhoro wa gitumi niguo iciria ndeciragia Ngai nikigiatumire atume Jesu na ngikigia na revelation no guo wate Jesu okire nigetha tugie na riri na nigetha atuohere mehia nigetha haria ari na tugakorwo ho here baro ngingenda tutaririe rwitwo rwimbo uguo rutete rwimbo ne taito wagire ka ukiona rutete rwimbo kani ate ndiki giatumire urwita rwimbo aisha da ti taito ndagire rwimbo ruragi horo wa rwimbo niria ndahonokire ri ni ndagire na uguo kio mweru wa kiria gitumaga tuine na ngikigia na rwimbo rweru tondu itari muhonoku ri rwimbo rwakwa rutiere rwa Jesu Kristo rwari rwa ona ndaini ra Jesu diari na ona ndaina kanitha diari na revelation yani kidirai bainago wine ndainago nyine tondu ndaigwa nyine no riria ndahonokire ndagire na rwimbo rweru na rwimbo rweru rwari rwa kugoca Mwathani na ngigia na kaundu kau ona twatungana nawe umuthi ni gukugeithia Mwathani agoco riu ni ruo njitaga rwimbo rweru rwimbo rweru tondu riu hindi yo mbere ungianjiria Mwathani agoco kwanja unjirira hanene Mwathani agoco riu nyambire nyingire rungu tondu andu aria angi ni mekurigwo kandu uragoca Mwathani no riu ngikihonoka ngikigia na rwimbo rweru kuguo nyinite muno kuga ati ni kuma riria ndahonokire ni ndagire rwimbo rweru rwa kugoca muhonokia kuguo ri kuma hindi yo nie ngocaga muhonokia ndigukuria horo wa nyimbo ici ciothe no hena rwimbo rwa mwico tu ugututariria haha nigetha ngurie kiuria kiu kingi ndugakome na ruo rurari horo waki rwimbo ndugakome ri ni him rwi mabuku-ini ma nyimbo cie tuhuthira kuria gwitu kanitha kana ona kanitha cia ECK kanitha ici ciuthiraga hymn books ni rwimbo rugaga ndugakome toro warahuke narua rwimbo ru ndirarwiciririe ngiuka riu kurikiriria kuruta nyimbo ici video ndiaru recordete hamwe na nyimbo ici ingi ngugwetete ru ndirarecordire muico-ini ndakira ndeciria andu uria tuhonokete tene ni kwari andu ni ma backslidaga umuthi andu matik backslidaga na kwa go backslide ri ni ndikuonaga ita problem tondu ita thina andu ni mabatie ma backslide tondu ku backslide ni kuga no wari recognize we mwihia kana ndurathie na njira iria yagirire kuguo ka backslide ugacoka
makinya-inĩ maku ũkaiganie nda backstage nĩ ngwenda kuonoka rĩngĩ kugu nĩ ndeciragia ũhoro ũcio rĩu ndendaga gũtarĩria mũno rwĩmbo rũu nĩ ndarwendete mũno na nĩ ndendaga gũtarĩria atĩ andũ nĩ mabatiĩ marahũke matige gũkoma matikanakorwo hau makĩra no ahonoku na nĩ magũire tene kĩra andũ ndũgakome njoke ngũrie kĩrĩa kĩngĩ tobe tũcoke o harĩa ũnini-inĩ na nĩ tondũ nĩ twĩrire nĩho rwĩmbo rũkĩire na nĩho kĩheo kĩa wĩini ũmenyire nĩho ũmenyeire atĩ wĩna kĩheo kĩa wĩini na twĩrire atĩrĩrĩ wĩ mũnini mũno rĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Kĩambu rĩ nĩ atĩa ũngiuga we wĩini wa gwĩkĩire wĩ mũnini well ndĩ mũnini njuge atĩ kũndũ kũingĩ thiĩte nĩ ũndũ wa wĩini wakwa ũgakora rĩngĩ thukuru nĩ ĩgĩire na music festival nĩ mũkwenda gũthiĩ kũndũ kũna rĩu niĩ na niĩ ngagĩkorwo ndĩho no nginya ingĩakorirwo ndĩ music festival-inĩ kana rĩngĩ nĩ twainaga Sunday school nĩ twakoragwo na macindano ma music na drama na nĩ ihetwo ngerenwa nyingĩ mũno cia gũkorwo atĩ ndĩ mũini kuguo nĩ hotaga gũtarĩria mũndũ ona okĩte gwakwa nyũmba nĩ ekuona nĩ ahetwo ngerenwa ya gũkorwo nĩ ainĩte wega best soloist ndĩrĩkĩrĩ o mũnini kuguo kũndũ kũingĩ ndĩ mũnini ndahotire gũthiĩ ti atĩ nĩ gũtwarwo nĩ mũciari no nĩ gũkorwo music yakwa nĩ yahotithirie gũthiĩ na ona finance no akoraga nĩ mũndũ nĩ arathiĩ ũgakora nĩ ara chip in na he mũndũ aingatĩtwo thukuru ndĩ form 1 nĩ ũndũ wa bithi na gũgĩkorwo nĩ tamu ya music festival kugu ndatũmanĩirwo mũciĩ nĩgetha njoke na rĩu ngĩgĩthoma tamu ng'ima ona arĩa angĩ makĩaingate nĩ fees niĩ yakwa ndiakĩrekeirwo fees no nĩ ndathomire o ĩkĩrehagwo o kahora thengio mũno mwĩroreri gũkũ nĩ wa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ twĩna Chris Wainaina thĩinĩ wa studio na tũthiĩte ũguo tũinĩkĩrĩirie no tũkwamba gũikĩria o hanini ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kehoka no ũrathiĩ na mbere ũkĩrathimagwo ũrathiĩ na mbere ũkĩiguaga ũndũ wa gũgũteithia ũndũ wa gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na no ũramenya atĩ rũciũ rwaku kũna nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot tũgũikĩria o hanini tũgĩcokereria nĩ gũtiriha
nyũmba-inĩ ya Ngai. Thengio muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugagucokeria ngatho tondu waku we wakorwo hamwe na ithu kuma riria twambiriirie tabarira ya gukenga o nginya riu turorete kuinikiriria na ni njui ni wateithika na ni njui no igua kaundu gakuhe mwihoko na kirigiriro na amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi thiini wa studio citu tukugeneirwo ni muini ugwitwo Chris Wainaina na no akigwa ciugo iria atuhe cia goro na twakigwa haria Ngai amurutite haria Ngai amukinyitie na kwenda kumuhe kanya gaka nigetha akorwo agitwira kiugo giake kia mwisho ni tondu mathaa maitu ti mega ni njui kwina maundu maingi angiathie na mbere gutuhe no ni tondu wa mathaa ngwenda kumuhe kanya gaka atwire kiugo kia mwisho mundu ugwitwo Chris tukirikireria tondu mathaa maitu niguthira marathira na ni njui no ukorwo gituhe maundu maingi muno na wina ciugo cia bata muno na no ateithia mwiroreri muno no nyende utwire he kiugo kiria ungitigera mundu ungitutigira nie na mwiroreri wa Gikuyu TV tondu andu ara maratwirorera andu aingi ne magereire maundu andu magihetukagira maundu maingi muno na makarituhirwo ni muturire na kuri mundu urarora uguo akeyuria riu haria Chris aikarire ni gwakinya hindi jikarire gitikiria ni atia ungienda gutara atia mundu to ucio kana ni kiugo kiriku ungimuhe uteithitio ni roho wa Ngai. Well, mwiroreri wa Gikuyu TV no nyende gutara ati Ngai ndariganagirwo bata ni tuikare ucuthiriirie Ngai na ndugathanganie na ndukanarore na thutha ona andu makwira nduka ati ndungihota we ukamenyaga ati ni kuri Ngai uri ungikuhotithia na ni uri kinya hau tondu nie nani no igwa ndi haria nyumite umuthi uyu ndikiri na wira mwega na ndikirutaga wira wa music kuguo Ngai ni andutite rukungu-ini akanginyia onawe no akurute hau na ni agukuruta ti ati no akurute wewe igwa ta wi handu Ngai ni agukuruta hau na tukwenda ikemwe tu kana nuthu ndaikari nikenda gukuria kiuria nyenda kuria andu aingi moka haha hihi ri thengia gukorwo wi muini ri na ni gutwite ni thakaga keyboard kanitha-ini wa PCA ni wira uriku ucio ungiurutaga? Well, ni nduta tumawira tuingi no ndimwandike ni kanitha wa PCA church wira wa music kuthaka keyboard na ku direct praise and worship ndimwandike ni company yetagwo Family Shade Africa ni operations manager wa company iyo twendagia property na gukimanage ningi no ndikiruta tumawira twakwa mwenyewe muno gucora njoraga ngagucora uguo hana aiya no njore ni kwenda undehere mbica riu kurera riu no ndigika tumaundu tu riria ndi free time yakwa kaingi ngoragwo ngika riu tumaundu tu twa gucora na riu music nio njetaga full time tondu yo ndikina kuma Monday nya Monday ri ndakuria kiuria kiu ni tondu wa riri kwi mundu winaga atwika ni arekondi rwimbo agakorwo ati ndari undu ungi angika no riu we no wangenia tondu ni ureka tumaundu tuingi tondu muturire no nginya uthie na mbere na tugithii kurikiriria hihi he mundu wenda nyimbo ciaku muno na akarigwo hihi nyimbo cia Chris ingiciona ku? Nyimbo ciakwa no ucione YouTube ungiingira YouTube urore Chris Wainaina, Chris ya K R I S Y arafu Naina ndona wandikite Wainaina ke digital ritwa riakwa ni Christopher Wainaina no ndingikienda ndirenda tenganisha ritwa ria gibande na riakwa ria uini no ritwa riakwa ni haria ndiriandikite na riu ngikiingira urore hau YouTube na gukora nyimbo ciakwa no subscribe hau uguo nigetha ondekira rwimbo ugakiruona thengio muno ni tugithie kuinikiriria biu ni undu wa mundu ringi ungikienda ringi ni watuka kirathimo hari mundu no wende ona ugicere kwao kanitha-ini kana kiungano-ini ringi uhiki-ini hihi unyitikaga atia kana wonekaga ku? No uhurire namba yakwa ya thimu nigetha njuke nyine kwanyu uhiki-ini kana kiungano-ini kianyu na ungienda band yakwa yuke igoka ndi band
namba yakwa ya thimu ni 0726 907 602. Micokera ringi namba iyo 0726 907 602. Iyo niyo namba iyo ngenyita nayo 24/7. Thengio nithio nitwakana ni ndu wa gutucerera guku Wagikuyu TV. Na hihi no kiuria kia mwiso tu ingikuria nigetha ngwerekererie ati tungigakubatara hihi Chris ni ugatuonera ndagika ciaku 5. Riu nie mungikani fatara guku Wagikuyu TV. O rĩrĩa rĩothe mũgabatara nĩ ngoka tondũ nĩ kũndũ kwega na mũndũ nĩ aramũkĩrwo wega. Thank you mũno. Ngai arokũrathima mũno na wĩinu waku ũthereme no kiumagara no kĩhũndũka Ngai agagũtongoria maũndũ-inĩ maku mothe na tũngĩkona ũrathimĩtwo na rĩtwa rĩaku rĩgathiĩ igũrũ mũno no karathimwo ũgakinya harĩa wendaga. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ twĩ ta Wagikuyu TV. Thank you mũno. Thank you mwĩroreri yuma tabarĩra ya gũkengakenga gũkũ nĩ Wagikuyu TV. Niye njĩtagwo Makombe Pilot mũthenya wa mũthĩ tuma na Chris Wainaina wakĩigua ũrĩa atũhe ciugo cia goro na nĩ njũĩ onawe nĩ warathimwo na no ngũririkanirie o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere tũrũgamĩrĩirwo nĩ Together as One Micro Investment akombithania mbeca megatũ na makoragwo Nairobi town barabara-inĩ ĩtagwo Mfangano na nĩ nyũmba ĩtagwo Information House na ikuhanĩirie na nyũmba ĩtagwo Afya Center na ũngĩthiĩ Information House ũgũthiĩ ngorofa ya 3 rumu namba 307 na ningĩ angĩkorwo ĩkũraihu na Nairobi no ũmahũrĩre thimũ nayo thimũ yao nĩ 0722 888 2998. Together as One magakwĩra together we can. No njugire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgire tukona na rũciũ gakũhoera Ngai akũrathime akohe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ nawe ũgetĩkĩra rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ tucemanie o gũkũ Wagikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga handũ-inĩ ha producer wakwa mũndũ ũgwĩtwo Mike Bogua na mũndũ ũgwĩtwo John Diva ngacokia ngatho cia mwanya onawe mwĩroreri wakwa Wagikuyu TV ngakwĩra atĩ nĩ tũkwendete Ngai akũrathime ũgĩe na mĩaraho mĩega na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Thank you Chris. Asante sana. Thank you. Thank you. Shari